Hello, hello. We're all in one. It's for you, celeb show. Need to have a monster cake. Tuna mwini gothi gothi owetwo kago wa murani na rĩu haha tũrenda kũmuonia cai wa macelebu cai wa macelebu nĩwakĩona ũrĩa macelebu marĩaga kau nĩ gacai wakĩona hau hena arĩa nini meone mau nĩ matumbĩ na tũnyanya na cai mwena ũyũ ũngĩ nĩ kũrĩa gĩchinku ndĩrariwaĩngĩtageithia mwĩroreri ĩhakuhĩ na kana mbere wa nguci rĩrĩ ĩrahingũrirwo nĩ aretwo atĩatũkũmenya rĩtwa rĩa nguci aretwo Charlotte ũrĩa warĩ mwene hau mbere ũhĩtũke Jambis hau mbere hanini nĩho rĩu modern na nĩho tũrĩ tũkĩnyua cai wa macelebu na mwĩroreri wa gĩkũyũ celebs show cai nĩ wakĩona hau ũcia nĩ ũreyonera cai matumbĩ nĩ wakĩona ũkaigĩrĩrwo tũnyanya hau inyu na tũindo tũingĩ mũno twĩ hau na ũcio nĩguo cai wa macelebu wa kienyeji rĩu thikũ ici andũ mamenyerire kũrĩa ma broiler metagwo broiler ici cia cindano ya njui na nĩ njoo ĩrĩgũaga ĩgatũka nĩ kũnora ndikwaria mũno tondũ ndigũkĩte gũcambia no macelebu nĩ tũrĩaga matumbĩ ma thauti ĩkauma kuma na wĩna rwĩmbo rwerũ rwĩmbo rwerũ rwega mũno rũthaka mũno atĩ rũretwo atĩa kiugo kĩmwe nĩ rwa kũgoca kĩgoco waya ya umeme na mwĩroreri wa gĩkũyũ celebs show nĩ tũgũkorwo rĩu tũgĩkũrehera rĩu tabarĩra official kago wa murani thĩinĩ wa gĩkũyũ celebs show very soon very soon nĩgetha tũ introduce rwĩmbo wega ũga rwĩtagwo kiugo kĩmwe na nĩ tũronire ngari yaku nĩ andĩkĩte kiugo kĩmwe maigua nĩ celebu celebu atĩrĩtwo nginya ngari na nginya nĩ tũgũkorwo tũgĩka tabarĩra ya celebu na ngari thĩinĩ wa gĩkũyũ celebs show na no tũgũkorwo tũgĩka celebu na iratũ na no tũgũkorwo tũgĩka maũndũ maingĩ haha hau matuo gũkuonia cai wa macelebu no nĩ wega ũgakĩonaga ũrĩa macelebu maikaraga kana tiguo ũcio nĩ cai na nĩ ũrakĩona mwĩrori na tambo twĩre atĩrĩrĩ kagwa murani cai nĩ mbeca cigana kana twĩte mwendia ũka hanini ũka mũndũ ũtarĩ na guoya oke atarĩrie mwĩroreri wa gĩkũyũ celebs show cai nĩ mbeca cigana oya microphone oya microphone cai mwĩroreri wa gĩkũyũ celebs mwendia nĩwe ũci cai nĩ ciringi thate good haya matumbĩ matumbĩ merĩ nĩ ciste chapo nĩ thate nyanya ĩmwe nĩ ikũmi cigoka mbeca cigana 140 ũguo cai tu wa rũcinĩ nĩ ciringi igana rĩa 40 na kũu nĩ kũhahũra tu mũno ũguo nĩguo macelebu maikaraga mwĩroreri-inĩ wa kĩĩrĩga mwendia nĩ agĩkwĩra ũrĩa cai ũkiumaga haha modern cave ũlũlũ yayo na nĩ wega mũno hatĩna kago wa murani na niĩ
itago mose hey na tv no turi thini wayo itago gikoyo celeb show na wona mundu thini wa shino ukamenya ni celeb waya ya umeme eh wakiona shida maono ni tokoro tokuonia very soon eh wololo yayi meno yeyo ni na mundu The number one female artist in Kenya. Now this is a makiria ma 100 million. Yeah, area YouTube. This is the number one female artist in Kenya. Yeah, how many albums? Two me ha. Director wa ke Nikotma. Nanu e ora korwa yuta video. Naru koru. Wallo lo ya. Suba mai mahiu dia kiabu, lalu kiabu ni kau coba yang hidup perahu kiabu, ye? Namun orang luar itu selek, kari ganiru, umpama ni udah dag, tau puri. Di hari riri motors, karena riri car bypass, ye? Riri car bypass, eh hau kiabu bypass, ye? Hau ni ukora dunia tangu ambrani, aduatoni, ye? Ani meo koro magikwete liya gari liya yodi ureda pati koro yi gari ni Mercedes, Prado isi sheka ukuroko yani gari mide bayo ne si hao yu mito wa ikoni ya shayu ama celebu yore ni nwaki yu natango wa murani yore ya wewe kare usubiki wewe ololo ya shayu nyuwa uomu Ololo ya. Nah, ni semua. Mereka juga itu seleb. Napa yang aku nak dudek? Oh he. Tuduh he adu. Meja hari ini kau ginjera nama. Macam ni nama aje ginjera. Ni kita gua mosek. Nah, ada YouTube. Kena ni nak kita gua mosek. Kenya. Kene gua ni rupa kita gua. Featuring HSC. Kau siapa tua gua kita siapa. Na nigena ga muno ni gukorwo mudusio at least nya tunyikagira muno kuita aini kaga nya murangi mari muno rewe tawa murangi ni kwa kinya muito atafarira ino yani ya aiwa yani juma tafarira no gonia toko da kuonia muirore chaiwa masele kana tingo nari hau ni tuma hau ni tuma waro igi chai Yung mula ni wah, kau seleb. Mau tu mula ni tua kira, bye bye. Tapi hamu yang bodoh, gaya kurang, asal.